Waisikim na Pastor Gachara mae waje kuaine Kirwa maji zija. Watu wako wazuri wanakusinda walali. Mwenyekiti kia ya watoria tuseme na mtabo ni wa kama mesi hadara idatu na nivyo na utao karibisha muno na nituramenya uyu muthenya wao muthi tutire na muteti tuna mutongoria ararebe wote kania muthenya wao muthi tutire na muteti tuna kii tuna mutongoria kwa thini wa mwaka uyu kana githoro gikio kioka turaugire tutiguthira ateti tuguthira atongoria niguo tuthiraga ateti na tutiyamiria tugathura ateti makaga guturirikana no twathura atongoria ni maturirikanaga na githĩ tiguo ugo muthenya wa muthi iria na thini wa jukwaa ino kana thini wa jukwaa ino tutire na muteti tuna mutongoria hora igoro ya ntondo ya ageni kia gitio kwa magikinya na andũ ago orona no umeirie marokire tene muno ta mutumia okire gaone ndakage giti mokire tene muno ciana icio monagira gakiwanja cikuirire na tini